Ndakugeire murata na muthikiriria rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana hane haria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai tugathoma maandiko tukomaniriria na tukamenya maundu maria Ngai angienda guturuta na nigetha tutuike ciana ngima na ciana ngimaru magitwarana na ithe wao na tumenye maundu maria mamukenagia. Urutani wetu tukoretwo twinaguo ni urutani wa ũgima wa kĩroho. Ngai agimaragia ciana ciake kĩroho atia na ni maundu mariku tungika nigetha tutuike agima kĩroho. Ngai atutongoragia atia thina wa thabari tutwaranaga hamwe nake na tuthia na mbere tukigimara atia tukigimaraga atia tugitwarana na Ngai, tondu gutiri mundu ukenaga mwana wake agitura ena wana kana ature e mwana. Uguo noguo nake Ngai witu ni akenaga tugikura tugitwarana hamwe nake tukamumenyana nake na nigetha tugatuika agukinyira kiuga kia mwathani witu Jesu Kristo. Uguo niguo maandiko matwiraga thino ibuku ria Efeso. Ani tuthomete uhoro ucio tukoretwo tukirora maundu maria tungika na nigetha tutuike ciana ngima kana andu maragimara thiini wa Ngai wao. Maundu maria twagirwo gukorwo tugitigana namo ni tuonete ni wega tu appreciate seasons, tondu muturire ni ukoragwo na different seasons, ni ukoragwo na season ngurani na uguo noguo mundu mugima kana andu magimara ni mahotaga ku appreciate ati maundu matikoragwo mari undu umwe throughout. Umuthi ndirenda tuone atiriri ciana ngimaru kana andu agima ni mahotaga ku appreciate kindu gitagwo discipline. Ni kuri kiugo gia githungu gitagwo responsibility. Responsibility ni haria ugakinya handu uka accept ati ni nie njikite undu uyu na ni ura accept either punishment kana reward yo undu uria wikite. Riu ngeheo ni mundu urenda gugutugiria ni undu undu uramenya ndu deserve kana ti undu wikite undu ucio wi mundu responsible no ukurehere hi no ukuigwithie uru no wi mundu responsible riria wahitia ni uku accept discipline kana ni uku appreciate correction ni undu hihi wa maundu maria weka. Uguo noguo nakuo gukoragwo kuhana riria turatwarana na Ngai. Tugitwarana na Ngai ni tukinyaga handu tugeka hi maundu ma kurakaria Ngai kana maundu matangikenia Ngai na Ngai ni disciplinaga ciana ciake. Reke njuge uguo, Ngai ni aherithagia ciana ciake kana ni amarungaga, gwitagwo kurunga ciana ciake riria meka maundu moru. Na mwana uramachua ni ahotaga ku appreciate eka kaundu koru no nginya agatuika discipline, no nginya agatuika wa gukorektwo. Ni tu appreciate discipline uria twahuragwo ni aciari aitu. Ndiramenya kinya ni kuri na debate ikoretwo githie na mbere macukuru. Ni wega tucokie ruthanju, no igutuikaga ati waiga ruthanju thi ni weka ati ni wate mwana. Tucokie ruthanju kana tutwore uria twaturaga hau kabere. Ndiramenya ni gukoretwo kwina debate icio ithu aratwathire through corporal punishment kuhurwo miti na guku thutha ona twahitia ni tuhotaga ku appreciate ni atuteithirie tondu ni hotaga kumenya weka kaundu hena consequences. Riu nake Ngai ni a disciplinaga ciana ciake. Twiragwo ati thiini wa maandiko ibuku ria Hibirania 12 kono nyambiririe muraini wa 5 maandiko maugaga atiriri na ni muriganirwo ni kiugo gia kumumiriria kiria kimwaragiria ta ciana ciake atiri muru wakwa ndukanahuthie iruithia ria mwathani ona ndukoro ni hinya hindi iria egugukuma ni gukorwo mwathani ni aruithagia aria endete na akaherithia uria wothe etikirite atuike mwana wake. Inyuĩ kiragĩrĩriai mathĩna maritari iruithia ni gukorwo Ngai aramwika uguo ta muri ciana ciake. Ni undu ri ni mwana uriku utaruithagio ni ithe? Mũngĩ kiaga kuruithio na gutire mundu utaruithagio inyuĩ mukiri ciana cia mutumia wa njira no ti ciana ciake. Ningiri ithuothe twanakorwo na maithe maitu maria matuciarire na muciarire wa mwiri na ni maturuithagia na ithuĩ tukamatia. Ni undu wa uguo tukiagirire ni kwinyihiria atia ithe wa maroho maitu niguo tuture muoyo. Turaria uhoro wigie kuruithio ni Ngai kana ku discipline kuherithio ni Ngai. Riria weka undu no undu ucio ndunakenia Ngai
nĩ wega ũkamenyaga atĩ kĩrĩa wahanda no ũrĩgetha, kana nĩ gũkoragwo na repercussions. Ngai nĩ aherithagia ciana ciake. Angĩkorwo Ngai nĩ arenda gũgũ-correct na certain way, Ngai nĩ egũkũherithia. Angĩkorwo hena ũndũ ũrekire na ũndũ ũcio ndũnateithia Ngai, ririkana ũrĩa Daudi ekire rĩrĩa oire mũtumia wene na akĩũraga mũthuriwe. Ngai nĩ amwĩrire that is okay, Ngai nĩ egũkuohera, no rĩu consequences cia maũndũ marĩa weka rĩ no nginya itwarane hamwe nawe. Ũguo nĩ wega tũhana ta ciana cia Ngai, andũ agima kana andũ magimarĩte kĩroho, tumenye atĩ quite often Ngai nĩ aherithagia ciana ciake kana nĩ amarũithagia. Ũngĩka ũndũ ũtanateithia Ngai, expect a rebuke from him. Nĩ akoragwo na rũthanju, nĩ akoragwo na kĩboko, na maita maingĩ mũndũ ũragimara thĩinĩ wa Ngai nĩ appreciataga rĩrĩa Ngai aramũrũithia kana punishment iria Ngai aramũrehere. Na Ngai ndatũpanishaga nĩgetha atũte, ndatũpanishaga tondũ nĩekĩte atĩa, tondũ nĩ atũthũire. Ngai atũpanishaga kana atũheaga discipline nĩgetha tũtuĩke a kũmũcokerera. Ũguo ũgima sign ĩmwe ya ũgima wa kĩroho nĩ atĩ angĩkorwo he ũndũ ũrekire na ti ũndũ mwega, rĩrĩa ũraherithio nĩ Ngai kana ũrahĩtũkĩra kahinda ga kũ-disciplinwo nĩ Ngai, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩigua ũru, ndwagĩrĩirwo nĩ kũrakarĩra Ngai, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩrĩa tũngĩta self righteousness, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmenya I deserve it. Actually nĩ ta Ngai arakwĩra you deserve worse. No Ngai nĩ areka atĩa? Nĩ arakũrũithia na njĩra ya wendo. Ngai atũrũithagia tondũ nĩ atwendete. Sign ĩmwe ya atĩ we nĩ wendete mwana waku nĩ tondũ ndũngĩtĩkĩra eke ũndũ athiĩ unpunished. Angĩkorwo mwana waku nĩ eka ũndũ ũtarĩ mwega, reke amenye choices have consequences. Mũpanishi, na reke ngĩrwo wa mũpanishi nĩguo maandĩko maratwĩra there is life for him. Ũguo na ithuĩ rĩrĩa tweka ũndũ ũtanatwarithania na Ngai, hihi nĩ waheanire commitment ndũnamĩkeep, kana hihi nĩ wa break your vows, he ũndũ oigĩte nĩ ũgwĩka na unfortunately ndũreka, expect disciplining from God. Ngai nĩ atũ-disciplinaga in certain ways. Na rĩrĩa atũ-discipline, na rĩmwe discipline icio itikoragwo ciĩ raithi, nĩ ikoragwo na ruo. Rĩmwe discipline icio nĩ ũgakinya handũ nĩ ũrekire ũndũ ũtarĩ mwega wĩra-inĩ, nĩ waruci wĩra waku. Handũ ha kũigua ũru, the best thing to do nĩ gũthiĩ kũrĩ Ngai ũka-repent, ũkera Mwathani nĩ ndĩrekire ũguo, ũrĩa Daudi ekire, na ũgwe moko-inĩ ma Ngai tondũ Ngai nĩ arĩ tha. Rĩrĩa weka ũndũ and you suffer the consequences, nĩ worekire ũndũ ũcio na nĩkĩo ndũgũ ĩyo ĩrathũkire. Nĩ worekire ũndũ ũcio, unfortunately nĩkĩo family yaku ĩ thĩna-inĩ ũyũ. Nĩ worekire ũndũ ũcio nĩguo ũraruci, nĩkĩo kĩratũmire ũruci wĩra waku. Accept the consequences of your mistake. Ũgima nĩ ku-accept correction cia Ngai. Rĩrĩa weka maũndũ mataratwarana na ũrĩa Ngai angĩenda, ti ũgakinya hau ũkarakara kana ũgatũmarĩra Ngai. It is not right. Ũgima nĩ atĩ rĩrĩa wa disciplinwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ wĩkĩte, you are willing ku-accept. No kaiga Mwathani, it's okay, I deserve it. Nĩ niĩ ndĩrekire ũguo, I deserve that punishment. Mwathani ndĩroire mbeca wĩra-inĩ na ndirahetwo, I deserve kũruci wĩra ũcio. Nĩ ndĩrarĩire my boss ũru kana ndĩreka ũndũ ũtarĩ mwega, I deserve gũkorwo nĩ rucĩte wĩra ũcio. Ti ũgaikaraga na marakara kũrakarĩra Ngai when he is disciplining you. Ngai akũ-disciplinaga tondũ nĩ akwendete, na Ngai ndakũ-disciplinaga nĩgetha agũte, akũ-disciplinaga nĩgetha agũcokererie. My sister, my brother, nĩ ha Ngai arakũ-discipline mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ wa kaũndũ wekire. Nĩ ũramenya hena mbeũ wahandire na nĩ ũragetha. Nĩ ũramenya hena pain ũrathiĩ through nĩ ũndũ wa kaũndũ wekire. Don't be bitter, get better. Submit kũrĩ discipline ya Ngai. Kono ũririkane nĩ kũrĩ mũirĩtu wagĩire na mwĩtĩo, mũirĩtu wa wĩra wa Abraham akĩgĩa na mwĩtĩo, na unfortunately agĩcoka consequences agĩka atĩa? Akĩingatwo nĩ Sarah, etagwo Haga, akĩingatwo. Na rĩrĩa Ngai atũnganire nake werũ-inĩ amwĩrire, let me give you a secret, coka kũrĩ mũgwathi waku Sarah na ũthiĩ ũmwĩnyihĩrie. Ĩyo ĩtagwo discipline ya Ngai. Rĩrĩa wathiĩ through some disciplining moment, ũgakinya handũ no kera Ngai, I agree, nĩ niĩ ndĩrekire ũguo, I deserve worse, njiguĩra tha na ũnjohere. Na rĩrĩa wa repent mbere ya Ngai, Ngai nĩ acokagĩrĩria ciana ciake. Amen. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtwaragĩria, no nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithuĩ Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ũgima wa kĩroho nĩ wamũkagĩra discipline ĩrĩa yumaga na kũrĩ we. Na maita maingĩ nĩ twĩkaga maũndũ makwaga gũkenia kana tũgeka maũndũ tũkahatia andũ arĩa angĩ na tũgasuffer consequences. No tũhoe Mwathani ũngĩtũhe ngoro ĩna kwĩnyihia na ngoro ĩna kwĩhenjeka, na nĩgetha rĩrĩa tweka maũndũ moru
tukagaga kuigua ruo riria tura go through your discipline, no tugatuika andu a submit tukiheana kuri we Mwathani, ono tuhe ngoro ya kwirira na nigetha maundu maria twikite tugatuika a kumerira mbere yaku na andu aria tuhitiirie, na nigetha nawe ugatuika wa gutucokereria. Ni turahoya tha ciaku no tugi waku ithie na mbere ikionekana thini wa miturire itu, and especially kuria turathie through discipline ni undu wa maundu twekire kana ni undu twikite. Ngoro citu itigatuike bitter, no ituike cia kuona wega waku no tugi waku thini wa discipline ira turahitukira. Ni twaguteana, ni twagucokeria ngatho koro ri hamwe na ithuĩ turithie na tha ciaku no tugi waku na mo maundu maria mothe tungika magacire mbere yaku. Ni twagutia Mwathani thini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia, amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nindacokia ngatho na nindakena muno ni undu waku kunyitanira hamwe nanie. Peter Njoroge, my brother, Ngai akurathime na agwike wega. Asante sana, nindakena ni undu wa message yaku. Tutuike andu a ku embrace discipline ya Ngai, na tu embrace discipline ya Ngai ni egutucokereria tondu Ngai ndatu disciplinaga to ni atuthuire, atu disciplinaga nigetha atucokererie. Ngai amwike wega, mutithie thayo, ni ndimwendete. Asanteni sana, thank you muno.